riria matamenyanete na Ngai we menyanete na Ngai maundu matire urathie namo wathiaga namo ria mbere no ni kuri mundu uraririo umuthi na nimo ari thiini wamo na nimo marathie na mbere thiini wake na nimo maramuthamakira we garuka uikare hari Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo nimo nimo kio yathire nimo matumaga marakara ma Ngai makinyagire andu a ruciaro ruru ruremu namo nimo mwathiaga namo ria mbere hindi iria mwatuire mumekaga ritwa ria Ngai rirogocwo mau nimo maundu maria matumaga marakara ma Ngai marahuke mundu wothe ni arikia kumenya ni uwi wega ati na no arikia kumenya wega ati macio nimo maundu maria marahuraga marakara ma Ngai ugo hindi wathengera maundu macio ri nduri murakarire ni Ngai no ni atiriri tutire turakinyanira kuna ona hindi ya kugikoro maundu macio nimo meheragia marakara ma Ngai ri tareke tuthie na mbere na kiugo kia Ngai tondu nimo twathiaga na mbere na muria mbere ri na nimo wathiaga na muria mbere ri no ni atiriri riu ni ugikinyite wega-ini wa Ngai riu ni urikitie kugia na kuriuka hamwe na Kristo kio giathie kauga atiriri muraini wa kanana no riri kiaheria imaya mothe onamo ni ukonete ta umirite kana ta nyumirite no ni atiriri heno ndungi thengia macio mothe Paulo akiongerera kiuga atiriri no riri hau harerwo no riri heno ndungi kiaheria imaya mothe onamo thengia ni kiugo kia Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo marakara no wahonokire no wetekirire mwathani no wetekirire Ngai agutongoragie no ariukire hamwe na Kristo no ni ate ona kuhana uguo wothe ri marakara ri no maturaga ngoro-ini yaku Ngai arotuteithia Ngai aroguteithia mane maundu maracukirwo andu marikitie kuma thiini wa maria ma mbere no nigetha makinyanire kuna ri roho wa Ngai aharuruka uguo ri aguthima uguo ri akauga atiriri kieheria marakara rio rakarago kahiukirwo thengia nigetha ukinyanire kuna marakara yukiandikaga kiune kindu kia mbere ona mangurika marakara nare ngurani ya marakara na mangurika twetariria ntondu wa guteithio ni roho wa Ngai no Paulo akiuga atiriri thengia iginya marakara riu hau mukinyite ona mangurika thengia tondu he moyo rateithika thengia tondu he ngoro iragunika umuthi ona mangurika ona muku honoki andu mamenyete Kristo na muku atura thiini wa ngoro nginya makanitha-ini andu matura makuanite andu matura maiganire muku ngoro-ini ciao ndiaro Ngai aroririe andu aya hindi arorie kanitha wa Kolosai hindi oni monaga ta makinyanirite kuna magikorwo kwina undu ungi maracukirwo namo ni marakara ni mangurika ona muku kio githe na mbere koiga atiriri na kurumana ritwa ria Ngai rirogocwo umutheke utuike muthenya wa gucehwo nigetha uciare maciaro tondu hatiri kirathimo kirioneka we murakarire ni Ngai twarikia kuheria maundu maria marakaragio ni maratumaga marakara ma Ngai marahukeri ni tuthie na mbere kuheria nigetha wagirire kuna ati ukihoya uguo ni uramenya ihoya riaku ni ria bata iguru kwi Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo na ona kurumana na ni mandu ni marumanite muno na Ngai aguteithia ona kwaria maundu mathoni na kanua nginya kwaria maundu mathoni na kanua gaku mathengie tondu uguo niguo Ngai arenda uguo niguo kiugo kia Ngai kiri uguo niguo iguru ria tuthiaga katiba yaku ihana ritwa ria Ngai rirogocwo muraini wa kenda we haririe kuigwa muraini wa kenda nigetha menya kana hena magathi nigetha magucahe mundu wa Ngai tiga Ngai kuhenania na kanua o mundu na uria ungi tiga Ngai tumaundu tu tuonaga tuhuthu kwa Ngai gutire tumaundu tuhuthu aca kwa Ngai ni kwa Ngai ni uthingu no theru na ni atiriri muthenya wa umuthi uhenanitie nginya handikada kuria mundu no tawicurie na ngoro yaku uhenanitie nginya thimu cicokire gutwongerera maheni Ngai arotuteithia weha ndiha weha ndirakuona weha nginya maheni kuhenania na kanua kwa Ngai gutire itheru na iguru Ngai uria tutungatagira riu nguga ati andu a Ngai tiga mandiko reke nguthomere mandiko ringi uigue tiga Ngai kuhenania na kanua ritwa ria Ngai rirogocwo kwa Ngai riu nguga ati ni tutigai kuhenania maheni ti kindu gikenagia Jehova Ngai
tigai kuhenania na kanua na macukagirwo andu mamenyanite na Kristo na andu marekirie kugia na kumenya na gwitigira Ngai no mareko maundu maya mothe niki maracukirwo maundu maya mothe niki tondu roho wa Ngai arenda macehe magirire kuna tigai kuhenania nginya na kanua ritwa ria Ngai rirogoco guonete kwagirirai ukwonete kwagirirai no uhenanitie maita maigana na thimu yo yaku ukiuga Ngai akohera andu ni tondu wa kwenda gwake no ti andu makorwo maikite wega iyo fasi ndumira unjire koragwo ha mundu wa Ngai ritwa ria Ngai rirogoco Ngai ni Ngai na Ngai aturaga muoyo nginya mahenire kai tuthengie tunwe ni twitu kio yathi na mbere koiga atiriri o mundu na uria ungi kuona ati nimwe yaurite mundu uria wa tene maundu macio ri no mamekagwo ni mundu uria wa tene hindi ro tamenyanite na mwathani no riu ri tondu niwe yaurite mundu uria wa tene ri nindi yaurite mundu uria wa tene ri ndureke ngeikare ta uria mundu ucio mweru ahana tondu hindi ya ndari thiini wa mundu uria wa tene ri hindi ya wari thiini wa mundu uria wa tene ri wekaga ta uria mundu wa tene ahanaga na waturaga ta uria mundu wa tene ahanaga ona wahanaga mundu ucio wa tene no kakwa Ngai ugikigia na riri ugikiaurwa mundu uria wa tene ritwa ria Ngai rirogocwo uria wa tene na cioko ciake take njokere muraini ucio wega tigai kuhenania na kanua ona mundu na uria ungi kuona ati nimwe yaurite mundu uria wa tene ona cioko ciake ritwa ria Ngai rirogocwo kuyaura ni kuyaura mundu ucio wa tene na kuyaura nginya cioko ciake tuthie na mbere muraini wa 10 na mukehumba mundu ungi mweru ritwa ria Ngai rirogocwo ni kwehumba twehumbite mundu ungi mweru hihi mundu wa Ngai niwe humbite mundu ucio ungi mweru mundu agithia cenjie nguo irie kuri magana cio kana wira uria othe kurutaga ri ona ungimurona ni onekaga niwe tuguonete ritwa ria Ngai rirogocwo tondu ni ehumba undu ungi nake mundu wa tene ri ari na nguo ciake ari na mwihumbire wake no ri mundu uyu mweru ri ena maundu make ena mwihumbire mwihumbire wake kio thina beka gatiriri na mukehumba mundu ungi mweru gukena ni omenyete mundu uyu mweru no karikia kwehumba tari nguo uria weruhagio na mukehumba mundu ungi mweru uria weruhagio o nginya agie na umenyo agakigia na muhianire wa uria wa mumbire amen o nginya tugia na umenyo tugakigia na muhianire wa uria wa kumbire kana uria watumbire yani no ginya tugie nigetha tukakinya kwa Ngai nigetha tukagia na muoyo nigetha tugakinyanira turia Ngai endaga no ginya twehumbe Kristo kana twehumbe wega wa Ngai tukia na muhianire na twehumbe ta uria watumbire muraini wa 10 kaiga atiriri uhoro-ini ucio ri gutingigia Muyahudi kana Muyunani ritwa ria Ngai rirogocwo uhoro-ini ucio gutie na Muyahudi akuga ati ni ndi Muyahudi ndingihota uguo ni ndi Muyunani ndingihota uguo hau hatie na Muyahudi kana Muyunani ni mundu wothe aigue na thike ni tondu wa Ngai kio gĩa thina mbere koiga atiri mundu arute mundu uruite kana mundu utaruite mundu mucenji kana mundu musikuthi ona ngombo kana mundu uria utari ngombo no Kristo wiki niwe uyurite guothe amen hau ati na kuate ni tondu ngombo ndingihota ni tondu ndi mwandikani ndingihota ni tondu ndi fulani ndingihota aca tondu Kristo ne yurite guothe ritwa ria Ngai rirogocwo muraini wa 10 na kairo koiga ati tondu ucio ri kuona ati muri athure ni Ngai mugagituika andu atheru ri mwendetwo niwe ri mwehumbire wa ngoro uria mwehumbire wa ngoro uria wa kuiguanira tha haleluya muraini wa 10 na kairo twathie tukiragwa atiriri mehumbire yo ri ngue yo ri niriku ritwa ria Ngai rirogocwo hau niho tugathie na mbere muthenya rucio mundu wa Ngai nigetha tuigue mehumbire yo mwathani aratwira ri mehumbire yo turerwo ri niriku Ngai tu aroturathima na Ngai tutekehutie message hanini mundu wa Ngai ni tondu amen mwathani arogocwo bishop kiugo kia umuthi ni kirandathima na ni kianduta guikara ndeiguite ndi thiini wa mwathani ni maratiriama ya gwithima ni ngoro wona waga kwirigwo no wa Valentine kuma githunguri Ngai tu arokurathima na Ngai tu arogwika wega
morning bishop ni wakafui mahujio ni mega ni mega ni magwikirite hinya Mothers Union ni hotaga gwika maundu na undu wake we uria uheanaga hinya twathoma thiini wa ibuku ria Akolosai 3 niho twathoma Ngai to murathime na mwike wega irugwati business messages yaku ni nginyu Ngai to rokurathima na rogwika wega wa Ngai rotuigana Majiko wa Kilimani Ngai to rokurathima Beti Githunguri wa Ng'endo Kitegera Ngai to romurathima na ingi nyingi messages ciukite no ni atiriri mundu wa Ngai Anga nitwathie na mbere na kiugo muno na ni wega ni tondu uguo niguo kwagiriire morning bishop ciugo ciaku ni cinjikiraga hinya mweru o muthenya warahuraga ngoro yakwa Jeri wikariti karuhiu Ngai to rokurathima Ngai to arogwika wega rekei tuyaure mundu cio watene aikondo yaurete nigetha wihumbe mundu ungi mweru ndumiriri ni nyingi na Ngai aromurathima inyu moyaga thimu cianyu mukandika ni tondu uria kiugo kimutonyete thiini wa ngoro cianyu uti undu njoyaga no huthu Ngai to aromurathima rekei tuhoe Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega na ni wagirire umuthi kiugo kiuga atiri rekei maundu maya maikareta makwite macio monirwo ni we Jehova macio maririo ni Paulo ari thiini wa roho waku Ngai ari mo Ngai wakongona matumaga marakara maku marahuke ni wataranirio wega niuga ni umaraya meririria mathuku maundu macio mothe munekaga nginya tari okuhoya mihiana no mbere yaku na ukorwo kuri umwe waigua na ukorwo kuri umwe wakinyirirwo ni ndumiriri ino na ukorwo kuri umwe gucenjia muturire wake ti tondu wakwa no ni tondu wa hinya wa kiugo giaku uria utamenyekaga uria uthiaga mbere ugathie thutha ugathie mwena na mwena ukagomana ngoro-ini ya muthiri uyu waigua ngoro-ini ya mwanake uyu waigua ngoro-ini ya mutumia uyu waigua ngoro-ini ya muiritu uyu waigua akagarurwo ni hinya wa kiugo agacoka kwihumba undu ungi mweru naguo ni maundu maria magukenagia Jehova Ngai weka uguo muthamaki mwega na muiguatha ni njui kiugo kihinya ni njitikitie muoyo nigithiaga gikahonokia nigithiaga gigaturia rekereria hinya wa kiugo giaku Ngai nigetha kihonokia na gituria ari othurite no kamurira uhoro wa muoyo thank you Jehova Ngai toro turaga tene na tene Mwathani twacokia ngatho umuthi ni tabarire no ya kiugo kia umuthi irotwika hinya irotwika uteithio wa meo mingi aingi ni mamukirite hinya aingi ni mamukirite kirigiriro thiini wa tabarire no Jehova rogocwo ti hinya wakwa ti uge wakwa no ni we Ngai amukira ngumo yothe amukira goci wothe thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu rathima Njata TV na Njata FM Mwathani na riothe turutithanagia wira hamwe nao Mwathani wega waku no tugi waku ni uthie na mbere gutuikaria to thiini wa tabarire no nginya iria ikurumirira Mwathani na tabarire ciothe igutinda Jehova Ngai iroge na kurithio na kugitirwo na guthamakirwo niwe thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu rathima bururi witu Jehova Ngai no maundu waiga maikareta makwite uthengia ngoro-ini citu thengia ngoro-ini cia andu kwi mundu utahota kuuma thiini wa maundu macio ndamenyaga uria guthiaga twathiririe hinya waku uria uhonokagia twathiririe hinya waku uria utuithuraga mundu kuri maroho na mothamaki ta macio Ngai nigetha Jehova gutikanagia na marakara maku ukiturakarira Jehova Ngai mutura muoyo twakiria kuiga bururi moko-ini maku Ngai hinga uru wothe twaria thakame yaku Jesu thiini wa bururi uyu twaria hinya wa mutharaba thiini wa bururi uyu thiini wa mihaka yothe thiini wa kaunti ciothe thiini wa ihinda riri ona katari iritu no ni ati maitho-ini maku ni ihuthu tondu kwina uhotani na utoria weka uguo Jehova Ngai uturaga muoyo hari wothe aroimagarukira Jehova Ngai wega waku na kirathimo kirogia hamwe nake na ni thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo twana twacokia ngatho Ngai tu amurathime na mwike wega arokeria guikaria mioyo yanyu arokeria guikaria ngoro cianyu tugithengera maundu macio twarutwo ni maandiko tukiamukira na tugithie na mbere muthenya wa rucio maundu macio Ngai arenda tugie namo nigetha twigire na kirathimo ririkana Ngai ndatwira maundu ma mothe nigetha agie na kirathimo we atwira maundu maya nigetha we nani twigire na kirathimo hatiri nganja ngugo wega ati rui rwa kirathimo ruroikurukira ngoro-ini yaku na ni tondu wa kuyura kwaguo ruguthererie nginya haria kirathimo giaku kiri nie ngetwo Bishop Paul Njoroge Kimani ngiuga Jesu ni Mwathani to niekite ngoro yakwa wega ungende twarani na kiugo kia Ngai namba yako ni 0721578887 ni tondu wa uguo reke ituga twi hamwe naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ugwatane ya Roho Mutheru iroikana ithui riu na hingo ciothe Ngai amurathime muthenya mwega na wa thayo tutungane rucio mathaa o ta macio.